kuma twanyitana na Waititu ni ageretie gututeithia muno na undu uri ngiuga no amucomba rehab ahingurire Karura ona gutire mundu wa guku andu acio othe amoya amacokie Murang'a kwao kuria marutite kuna ndagaririe gwetha mundu wa kuu wa guku Karura ngiaga rehab arehete Karura iona niyo ina bara muno na ati kuingira wira wa Gavana arekwa arute wira wake ukigwa wa mucomba agituikira twina ruo runene muno ni kurigwo ni kimena Nyoro na wa Matangi ni matigane na baba yao afanye kazi tucaria andu angi ni tani ndiraturaga hingagirwo nyumba ni kwaga gia kuriha tondu ngomaga bara na ciana cia ndigwa na kuhuta no mothe kuma ria ndaingirire kwa Waititu inyuaga ciana ciakwa ni ithomaga nyumba ni rihaga Neu ni mundu ndiracaria tondu rugari ni tu mucomba tigane na baba yao o mundu ahetwo chance yake arugamie wira wake koguo baba ucio wira ucio araruta tigane naguo arugamie wake tuone andikane ta uguo andikanite baba yao atigane na ithuĩ turute wira wa mbere tha ici ingibutwo ni baba yao uguo arokirira baba yao ndithie kundu ingithie tondu wa mbere ni nyonete BC cikandugamirira wira ikandugamirira oko ni kuriha nyumba na ciana ciakwa cikona gia kura na gia kunyua ndi ciana ciakwa ni hindi iramenyire ithuĩ tũrikaita maica matarĩ mega niĩ ndanyuaga koma mũtaro ũmũthĩ ũyũ niĩ ndaikaraga maica moru mũno maranyonaga niĩ atĩ gũkua ndĩrakua